Thengio muno na ndereti-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ ya harĩa bũrũri ũrĩ mĩaka 60 thutha ũcio ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari a Nyĩrĩ arĩa mekinyĩtie gũkũ o mũndũ agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake no ũgakĩririkana nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere sector-inĩ itiganĩte na ngũkorwo ngĩambĩrĩria na mũthuri wĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa gũkũ nĩ kwa Inooro ũtwĩre thĩinĩ wa mĩaka 60 ũrona ta bũrũri ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Thengio muno marĩtwa makwa njĩtwa mũtungatĩri Solomon Gĩcangi na mawoni makwa harĩa tũkinyĩte ndirona ta tũratacũkia makinya no bũrũri nĩ ũrathiĩte wega mĩaka ĩrĩa twatongoragio nĩ atongoria mararĩ ho no kwa ihinda rĩrĩ bũrũri nĩ gũcoka ũracoka na thutha gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ wa mbere katiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 ĩkoretwo ĩrĩ violated na maũndũ marĩa tũreyonera bũrũri koguo tũkona bũrũri witũ nĩ gũcoka ũcokete na thutha na nĩ ta kũgwa ũragwa so kĩrĩa tũngĩhoya bũrũri witũ we are looking for a good leadership ĩrĩa ĩngĩhota gũtũkinyũkithia makinya ta marĩa twarĩ namo hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ na Jomo Kenyatta na Uhuru Muigai wa Kenyatta acio nĩo matũkinyũkithirie makinya no rĩu bũrũri witũ nĩ kũgwa nĩ gũcoka ũracoka na thutha makinya we like 95% we hau nĩ hori nĩguo thengio mũno reke twarie na mũthuri wĩ haha ũkaha marĩtwa wĩtagwo atĩa gũkinyanagĩria na rĩu ũrona bũrũri ũhana atĩa? Thengio mũno marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mũthũngũ na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ na gwĩtũka gwitũ nĩ Ndaraca mbere reke tuge atĩ bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ tũtirĩ handũ hega bũrũri ũyũ na ũrĩ hakuhĩ kwĩrwo atĩ ũrĩ ICU ũrĩa mũndũ arĩ ICU no okĩre kana akome rĩu koguo bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ tũtithiĩte wega tondũ niĩ ndakĩrĩ mũgĩ hĩndĩ ya kuma Jomo Kenyatta tũgĩũka wathani-inĩ wa Moi ona Moi arĩ afadhali no rĩu harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũrĩ twarĩ na mũtongoria wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ atwarithĩtie wega no rĩu tũtirĩ na kũrĩa twerekeire na especially ithuĩ andũ wa Mboco-inĩ rĩu ona nginya tũgatuĩka nginya atĩ airport nĩ ithuĩ tũrabinga na tũtirĩ twakinya atĩ airport rĩu nĩ nakũ tũrorete koguo no tũhoe Ngai tũgĩciria nginya ũhoro wa 2027 tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa bũrũri witũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere. Ngwĩra mĩaka 60 wena ũyũ kuma bũrũri wagĩtuĩka bũrũri no gĩgĩkorwo na thirikari yaguo wĩhandĩte rĩ hihi ũngiuga atĩa kĩũtongoria tũhana atĩa? Kĩũtongoria rĩ tũrĩ thĩ mũno kĩũtongoria no njugire gũtirĩ gũkũrũkia tũrakũrũkia na gũtirĩ kũrũ tũrathiĩ bũrũri nĩ twarũgamĩte ũguo na especially mwananchi wa kawaida tũrona nĩ China China tũtiramenya nĩ na kũrĩ NHF yarĩ njega nĩ yatũteithagia maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ rĩ matiratũteithia na kaba kwaria ma na especially ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ tũrahũrwo na gĩcami ũyũ tũthiĩte na mbere na kũhetwo tũĩ kana tũrenda tũhetwo tũkinyio nginya kũ. Thank you very much. Thengio mũno reke twarie na mũthuri wĩ haha ũka ũtwĩre hihi we ũreciria atĩ kana warora ũguo twĩha ta bũrũri mĩaka 60 thutha ũcio? Marĩtwa njĩtagwo Gerald Kimani na wa gũkũ Mũkũrwe-inĩ niĩ ndarora rĩ ndĩrona andũ nĩ ta mekĩrĩtwo heho ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa mathibitarĩ rĩu mũndũ ndarĩ na mwĩhoko na thibitarĩ cia thirikari ũgakorwo ndũrĩ na mbeca rĩ rĩu nĩ kuga ndũrĩ na mwene na wakorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo ciana ithomire ciathoma ciina maratathi no mawĩra gũtirĩ no mawĩra nĩ merĩirwo mawĩra macio rĩ mationekaga akorwo nĩ barabara rĩ marima tuonaga TV-inĩ nginya Nairobi na gũkũ gwitũ noguo mabarabara repair ũkona mbeca gũtirĩ rĩu na ũhoro wa tũbiacara magoti kũingĩha koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ ti akenu maica nĩ maritũ mũno. Thengio mũno hawa na thengio nĩ kwaria na ceceni ya Inooro TV na macio no gatagatĩ ka mawoni ma mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ ndereti-inĩ ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ njambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio.